Nwanyita koguo kahinda kau nĩ gakinyĩte ga kũrugũria muthamaki ũcio wa thayũ. Ti muthamaki wa thamaki a thayũ Jesu, muthamaki ũcio wa thayũ. Na nĩwe Ngai atwĩrire etagwo the Harbinger. The Harbinger. Well, karibu sana mwirori na muthikiria wa Bamase TV kuria guothe uratwirorera gukuhi na kuraya. Tukwenda kuoya kamweke ga kumunyita ũgeni na tuga nitukenete muno tondu inyuĩ mũikaraga thĩ mũgatwĩrorera. Inyuĩ mũratwĩrorera mwĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, ndecia mwĩ thayũ na Ngai nĩamũrathimĩte. Nĩngwĩraga maita maingĩ kĩrĩa gĩatũmire Mwathani akũrehe mũhuro wa riũa kana Ngai witũ akũmbe na akũrehe mũhuro ũyũ wa riũa, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkahingia mũbango ũcio o tiga we wiki. Koguo hĩndĩ ciothe Ngai akũrathima na mũthenya mwerũ ũkawoya na gĩtĩo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩndĩkĩte mũno tũrĩ kũndũ gwĩtagwo Kiriti Stadium. Kiriti Stadium ĩkoragwo Mũkũrwe-inĩ na ndacemania na ndungata cia Ngai, ndamenya tũkũgĩa na gĩikaro nao na nĩ maũndũ maũkĩte gwĩka atĩa na nĩ maũndũ maingĩ tũkũrunga mũthenya wa ũmũthĩ. No mbere ya twarĩtie maũndũ marĩa tũgũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ, ndũkeke ndĩkamahe kamweke matũgeithie kuma mwena twambagia right kana left? Right, tũthiĩte ũguo. Yes, karibu sana. Thank you mũno Bamase. Yes. Mwĩroreri wa Bamase onake Ngai amũrathime. Niĩ na niĩ njĩtagwo Makara, ndĩ ndungata ya Jehova na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ gũkũ Kiriti Stadium o kũrĩa Theranja Mũhĩto location gũkũ Mũkũrwe-inĩ. Nĩguo. Koguo tũgĩthiĩ na mbere Ngai atũtongorie na atũgitĩre. Nĩguo. Na agitĩre Bamase na Bamase Ngai akũrathime nĩ gũkorwo ũgĩkinyĩria ndũmĩrĩri cia Jehova na akũrathime ona eroreri nake na Ngai amarathime na othe amagitĩre. Nĩguo nĩguo. Na makabe na thakame ya Yeshua Hamasia Jesus Christ of Nazareth. Thayũ thayũ. Mr. Mbugu Mukui Mondo. Thank you Bamase. Yes. Nĩ njokia ngatho nĩwe gũka. Nĩ ithuĩ tũgwĩtire. Nĩguo. Hama rĩtwa njĩtagwo Wambũgũ kana Mukui Mondo. Nyendaga kwĩra andũ niĩ ndĩ ndungata ya Jehova. Maithe maitũ metire Mũrungu Mwene Nyaga. Na niĩ na Yeshua Hamashia ũrĩa metaga the real Jesu nĩ nyingĩ, the real true Jesus Christ of Nazareth. Niĩ tũrĩ ndũgũ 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 nũmu. Ũthamaki-inĩ wake ngatungata, njĩra ciake cia ũthamaki ngatheria. Njuge ndĩ mũkenu ndĩ gũkũ itũra rĩrĩ rĩa rĩtagwo Mũhĩto, nĩguo rĩtagwo Mũhĩto, nĩguo rĩtagwo. Yes. Na nĩrĩo ndũrĩte njugaga rĩtagwo itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya. Icio ingĩ nĩtũgũcoka twarie. Nĩguo nĩguo. Na nĩkuo tũrĩ. By the Kiriti Stadium harĩ wĩya kũrũarĩra wĩyathi nĩ significant. Nĩ ũkũĩkaine mũno kũrũĩra wĩyathi ũhoro wa muma na nĩ wĩyathi twarũĩire ithaka nĩgetha tũcokerio mĩgũnda itũ freehold. Twarũĩire wĩyathi mũndũ agathiaga kĩrĩa akwaria akaria as long as ndararuma mũndũ ũngĩ na nĩguo Kasongo arageria kũgarũra tũgũtũrana nake na ihenya mũno. Nĩguo nĩguo. Icio mũthĩ no nginya tũcirung'e tondũ tũkũhutagia maũndũ maingĩ tondũ kĩrĩa kĩngenagia mwĩroreri witũ nĩ atĩ Bwana Wambũgũ he was a politician na koguo nĩ oigĩire maũndũ ithuĩ tũkĩgambaga ũhoro wa ũteti nĩ akoragwo akĩwonera kũraihu mũno na koguo harĩa tũkũhota kũhutia ndo tũkũhutia. Na ũtanathiĩ na mbere. Yes sir. Nĩ ndĩ ũndũ njugaga. Nĩguo. Niĩ ndikũheaga ndeto atĩ ũbuate, niĩ ndiendaga arũmĩrĩri. Ndĩrenda following. Na ndikũheaga wĩtĩkie, ngũheaga ũigue. Ndakũhe ũgathiĩ ũkũria Jehova atĩrĩrĩ, ndeto icio Mũkui Mũndũ araria rĩ, nĩ cia ma kana nĩ cia maheni. Na ũ make sure nĩ twaria ũhoro wa ũrathi, marathi marĩa makoretwo bũrũri ũyũ. Nĩguo, meho. Ngũbu nĩ ũkũnjũria ciũria icio na marathi marĩa twanaheana kũrĩ mahingĩte nginya kũrĩ matahingĩte na nĩ tũkũretha magĩte kũhinga nĩkĩ. Tũthiĩ tũtũmĩtwo nũ? Tũtũmĩtwo nĩ mwene na tũtitũhũkaga na tũtiĩciragia. Ithuĩ nĩ ndeto twĩkĩragwo ikauma na kanua ta ũrĩa Jeremia erirwo, werwo ukauga. Ukauga. Nĩ ngatho mũno. Rĩu rĩ mũthenya wa ũmũthĩ twacemania gũkũ tondũ kuma mũthenya wa kũrugũria kwa Harbinger na mbũtũ yake nĩ tondũ wa kuoya kĩndũ gĩtagwo ũthamaki. No twambĩrĩrie hau. Yes. Mũthikĩrĩria wa Bamase na rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ o hamwe na Ikamba tondũ nĩo magũkĩigua rũthiomi rũrũ tũraria. Nĩ tũkaheanaga gĩthũngũ twĩ mũtitũ no rĩu ũmũthĩ tuma specifically kũnyita rũrĩrĩ rũrũ rwitũ rũrĩa rũretirwo gĩma tondũ nĩo megatirwo kwa ũhoro wa ũthamaki. Bamasi nĩ kahinda nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno Mũno. Nawe kuma rĩrĩa rĩu twokire kũnyita bũrũri wothe na kũnyita andũ arĩa rĩu maraigua rũthiomi rwitũ, na nĩ twarĩtie ũhoro wa ũthamaki wa thayũ mũno bũrũri ũyũ. Mũno mũno. Na tũkaheana ũrathi mũingĩ mũno, ũmwe nĩ mũhingu na ũrĩa ũngĩ ti mũhingu. Na Bamasi nĩ twaugĩte ũthamaki nĩ ũkehanda 2025. Na he tofauti ya kwĩhanda, ũthamaki kwĩhanda na ũthamaki ũcio gũcoka kuoya ũtongoria wa bũrũri ũyũ. Okay. Kũrĩ mweri 26 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ wa mwathani wa mĩaka wa 2025 nĩ twagũtire kũrĩa Kĩambuthia, tondũ nĩ ndagwĩtire na matwaraire nawe na ndiakũrie nĩkĩ tũroka gwĩka. Nĩguo. Tũkĩrathiĩ biacara tũkĩharĩria, tũthiĩ harĩa kĩgongona-inĩ, ũkĩona twaruta cuma ciarĩ kuo, ũkĩona kũndũ twenjete irima, ũkĩona twamba ũkĩona twoya cuma thĩ, ũkĩona twoya bendera, ũkĩamba ũkĩrigwo nĩ ndũĩ. Nĩ ndũĩ. Na tũgĩkwĩra Akĩamba kũmaka irima. ũkĩoe. Athitũkire we. Wewe wika. Andũ acio othe marĩ kuo twendi kĩndũ hakuhĩ thate, no andũ atano moĩ nĩkĩ twokaga gwĩka, tondũ maũndũ mwathani nĩ arĩ hitho. Ngai nĩ arĩ hitho ciake ciaga na ndungata ciake mbere yere andũ othe. Mũthenya ũcio nĩo twahandire ũthamaki. Nĩkĩ? Ta rĩu gũtirĩ andũ mareharĩrĩria gĩthurano gũtarĩ. Mambaga gwĩka atĩa? Mambaga gũthondeka ciama, makahingũra wabici, ĩtiguo, na makagĩa na bendera ciao. Gũtirĩ kĩama gĩtarĩ bendera yake. Nĩguo kũrĩ. Na magathondeka wabici yao na magatangatha nĩ mathondeka kĩama na nĩ meharĩrĩria nĩgetha moe ũtongoria wa bũrũri. Matikoragwo moete. Na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ bendera, na gũtirĩ kĩama gĩtarĩ mathaga mao meharĩrĩrie moe ũthamaki wa bũrũri ũrĩkũ. Tuge for example 2022 gũtiakĩrĩ gĩthurano, ĩtiguo andũ makĩbangaga magagĩka campaign, magacoka gũgagĩkwo gĩthurano, magakĩoya ũthamaki wa bũrũri, ĩtiguo magĩkaga. Na ithuĩ tondũ gũtirĩ gĩthurano tũroka rĩ, ĩtũtiĩkĩambire kwĩharĩrĩria, tũkĩamba tũkĩka campaign, tũgĩkĩra andũ tũrenda gwĩka ũthamaki nĩ ũroka. Tũgĩcoka rĩu tũgĩũka tũgĩkĩhanda ũthamaki wabici itũ ĩndĩ kĩrĩ kĩrĩma na chaka. Twakĩhanda, twakĩkĩra wabici itũ rĩ, ĩtũtiakĩharĩrĩria na tũgĩgĩkĩra bendera itũ na mathaga maitũ ma ũthamaki. Koguo nĩ twa establishire kĩgongona gĩa ũthamaki na wabici itũ na ũthamaki ũkĩhanda. Ngĩkwĩra atĩrĩrĩ, rĩu twetereire kuoya ũthamaki wa bũrũri ũrĩkũ? Ũyũ. Na nĩ ndũrĩte njugĩte atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ rĩ, he mũndũ Ngai amũrĩte wĩtagwo the Habinga. Na ngauga Habinga rĩ ti Jesu Kristo, matũhũhũ macio marario nĩ andũ na gũkũ na kũrĩa na kũrĩa. Habinga ngĩkwĩra nĩ mũharĩrĩria. Habinga ĩminĩte mũharĩrĩria wa kũharĩrĩria ũthamaki wa Ngai bũrũri ũyũ, nĩgetha we wĩhande ũcoke woe ũthamaki wa bũrũri ũyũ, nĩgetha ũharĩrĩrie gũka kwa mũthamaki wa thamaki, na nĩwe Yeshua, na nĩagoka thutha-inĩ nĩgetha acoke oe thĩ yothe, nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩhande. Tondũ ũrĩ mbuku ya Mathayo 6 kamũhari ga 9 kinya ga 10, harĩa mwathani atwĩrire mũhoyage ũthamaki wa Ngai ũke, gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo igũrũ. O ta ũrĩa andũ mahunjia, atũ maingĩ nĩ mahunjirie matũhũhũ mũno, ta ũguo mũthĩ marahunjia matũhũhũ. Mbuku ya kũguũrĩrio 2 ĩgatwĩra nao atũmwo makĩhunjia matũhũhũ kanitha iria 7, mwathani akĩona nĩ mateire raini ya ũrĩa merire. Nĩkĩ? Tondũ amera mahunjie ũhoro wa ũthamaki rĩ, amwe ta Paũlũ mambire kũhunjia makĩraga andũ nĩ magathiĩ igũrũ, na tiguo Jesu augĩte. Arĩa angĩ makĩraga andũ meharĩrĩrie meterere Jesu nĩ akora thĩ amatware. Ĩ Jesu, na Jesu atũmĩtwo nĩ Ngai oke hande ũthamaki gũkũ, acoke ningĩ ore, yani Jesu Yeshua ore atigĩre shaitani hau tigo tuma. So tũgĩkiuga atĩrĩrĩ, Habinga ũcio ahana John the Baptist. O ta ũrĩa Johana Mũbatithania aharĩrĩirie gũka rĩa mbere kwa mũthamaki witũ ti Yeshua, nake the Habinga nĩwe ũgũtongoria batalioni, tondũ mwathani witũ agĩũka ndaroka gũtũtwara anywhere, aroka kũhanda ũthamaki thĩ ĩno. O ta ũrĩa ĩrĩ mbuku ya kũguũrĩrio kamũhari ka 23 nginya 6, ĩrĩa yugĩte atĩrĩrĩ, na nĩ akahanda ũthamaki ũthamaki, na nĩ agathana na thamaki yake na athĩnjĩri Ngai mĩaka 1000. O ta ũrĩa Isaya arathire mbuku ya Isaya kamũhari ga 11 ĩmwe nginya 12 ũmũthĩ tũtigũthoma nĩ tũthomete mũno. Akiuga kuma mũri wa Daudi nĩ gũkauma mũndũ ũgekĩrwo ũũgĩ nĩ Ngai. Ekĩrwo wisdom, tũmĩtaga atĩa na Gĩkũyũ wisdom? Ũũgĩ nĩ ũũgĩ. Na ũmenyo. Ũũgĩ na ũmenyo. Yes. Na agathanaga na ũthingu na ũigĩrĩrĩku. Nĩguo Isaya augire. Ti Jesu. Tondũ Jesu arathĩtwo harĩa Isaya 7 kamũhari ka 14. Gũkerwo nĩ gũgaciarwo kana nĩ thingi na gagetagwo Emmanuel, Ngai hamwe na ithuĩ. No ũyũ auma mũri wa Daudi agekĩrwo kĩ? Roho wa Ngai na ũũgĩ na ũmenyo. Nake ũyũ rĩ nĩ Ngai hakuhĩ na ithuĩ, no wĩkĩre Ngai ũũgĩ na ũmenyo. Koguo ũrĩa ti we ũyũ. Rĩu tũgĩcoka tũgĩkĩrwo ũguo nĩguo twakĩrirwo Bibilia-inĩ atĩ Ngai nĩ agakorwo na mũndũ ũrĩa ũkaharĩrĩria gũcoka kwa mwathani. Na tondũ mwathani aroka gwatha thĩ ĩno mĩaka 1000 ya millennium rĩ, githĩ ũyũ ndĩrakĩharĩrĩria ũthamaki. Rĩu Hambinga nĩ akĩharĩrĩirie, agakĩhanda magongona, nĩ agĩtũtongoretie Hambinga. Tũgakĩhanda magongona, tũtirĩ twauga nũ, nĩ atũtongoretie, tũgakĩhanda magongona, nĩguo tũkera andũ ũhoro wa kĩrĩra. Wanyita? Na tũkamatarĩria kĩrĩra gĩa ũthamaki. Na kuma twambĩrĩria kwaria, andũ aingĩ nĩ moereire ndeto ĩngĩ nginya angĩ makĩogora. Acio tigana nao. Ithuĩ tũheanaga mũgambo witũ ũigue gwĩtĩkia nĩwe na nga. Rĩu Hambinga ndangĩtũteithirie, ndangĩtũtongoririe. E thĩ wa hinya wa Yeshua. Yeshua ũrĩa ũhetwo hinya na ũtũrania wothe wa igũrũ na thĩ nĩ Jehova, ta ũrĩa ĩrĩ Mathayo 28 kamũhari ga 18 karĩa kaugĩte ũthamaki wothe wa thĩ na igũrũ nĩ ũnetwo mũthamaki witũ ti Yeshua nĩgetha agathana. Ũrĩa twĩrĩtwo nĩ mbuku ya kũguũrĩrio 14 kamũhari kamwe nginya kainya atĩ gatũrũme nĩonekire harĩa kĩrĩma igũrũ gĩa Zayuni. Na nĩ tũĩ kĩrĩ Kĩrĩnyaga. Ena andũ ake mbũtũ yake ya andũ 124,000. Ũkauga acio nĩ arĩa metheretie na thakame ya gatũrũme. Tũgacoka twendi tũkerwo acio atheretio nĩo agathana nao thĩ mĩaka 1000. No to magakorwo magĩatha ũ. Tũgathiĩ mbuku ya kũguũrĩrio 7 kamũhari ga 9 nginya 10 ĩkauga nao acio angĩ mathambĩtie nguo ciao na thakame ya gatũrũme nĩ makaingĩra ũthamaki-inĩ ũcio na nĩ makarĩra ũthamaki-inĩ ũcio. Nĩ twarĩkia ũhoro wa kiugo kĩa Bible. Naguo Ũgĩkũyũ-inĩ rĩ, ona mbere ya Bibilia yũke, ona mbere ya missionaries moke, ona mbere ya ũkoroni ũke, nĩ kwarĩ ũthamaki. Ithe witũ Gĩkũyũ mũthuri wa Mũmbi, Ngai amahurũkie handũ hega, tũkona no ũthamaki nĩ akorwo nĩ akenda ũguo. Gĩkũyũ nĩ mairĩ na irĩko na Ngai atĩ ciana ciake njiarwa ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki na nĩ ikamũhandĩra ũthamaki. Na ũrathi ũcio ũtũrĩte ũkĩte na athuri a Gĩkũyũ. Nĩ twarĩtie maita maingĩ na nĩ tũrĩ na video nyingĩ mũno atĩ Gĩkũyũ nĩwe wokire na ithandũkũ rĩa maathani rĩrĩa rĩaumire kũrĩa Jerusalem hĩndĩ ya King Solomon, rĩkĩrutwo nĩ mwana wa Queen Sheba wetagwo Menelik. Agĩũka na ithandũkũ rĩu, agĩũka Ethiopia, nĩ acokire akĩnengerwo ũthamaki. Nake nĩ agĩire twana, na akĩgĩa twana tũtatũ na thuria. Kamwe getagwo Gĩkũyũ ka mbere, ga kerĩ getagwo Embu Meru, na ga gatatũ getagwo Meru. Nĩ gwagĩkinyire handũ akĩra ciana icio mũikũrũke nginya kĩrĩma kĩa Ngai, tondũ kĩrĩnya gĩa Kĩrĩnyaga nginya Vaci nĩ moĩ gĩtagwo kĩrĩma kĩa Ngai, nginya Hĩndĩ nĩ moĩ gĩtagwo kĩrĩma kĩa Ngai, nginya andũ a West Africa nĩ moĩ gĩtagwo kĩrĩma kĩa Ngai, nginya andũ a South Africa mũtirakĩonire Maponga akiuga onao nĩ moĩ kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Ona Bibilia nĩ ĩtwĩrĩte kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga nĩ kĩrĩma kĩa Ngai. Na ĩrĩ mbuku ya Enoko 24 kamũhari kamwe nginya ka 7, ĩrĩ mbuku-inĩ ya Jubilee nĩ yarĩtie ndeto icio na ĩkatarĩria nginya harĩa kĩrĩma kĩu kĩrĩ. Ĩ mbuku-inĩ ya Mika 4 kamũhari kamwe nginya 4, ĩ mbuku ya Isaya 2 kamũhari ka 2, ĩ mbuku ya Sefania 3 kamũhari ga 10 nginya ga 13. Na Gĩkũyũ makĩrĩkanĩra na Ngai ciana ciake njiarwa ciake nĩ ikamũhandĩra kĩgongona gĩa ũthamaki, tondũ ithandũkũ rĩrĩa rĩokĩte narĩo rĩarĩ rĩguũrie ũthamaki. Na Gĩkũyũ ũguo augire, ndaugire ũndũ warĩ mũgeni, tondũ ũngĩcoka mbuku-inĩ ya Bibilia Sefania 3 kamũhari ga 10 nginya ga 12 nĩ kaugaga Ngai akiuga nao andũ acio akwa mahurunjũkĩte kĩanda gĩa njũĩ cia Kush nĩ makandehera maruta ma magongona, na nĩngeheria arĩa metĩagĩra mwĩtĩo ngoro ciao me kĩrĩma-inĩ gĩakwa gĩtheru. Koguo nĩ kwarĩ kĩrĩma. Na ũguo ũhoro ũcio wothe warĩ Bibilia-inĩ. Andũ magacoka makauga atĩrĩrĩ, atĩ kĩrĩma nĩ ngoro. Na niĩ ndĩmere ũũ, Jesu agĩthiĩ kwambwo nĩgetha agakua thakame yake ĩitĩke, nĩgetha tũkona ũthamaki wa tene na tene. Ũtukũ ũcio ahoyagĩra kũ? Ahoyagĩra kĩrĩma-inĩ. Koguo kũhoera kĩrĩma-inĩ nĩ ũngai, na nĩ ũngai mũrũmu. No tondũ aya meĩtaga Ayahudi a Gĩkũyũ, tondũ nĩ mahũraga kiugo kĩa Ngai na makahũra ndungata cia Ngai ta Paũlũ, makageria kuogora kĩrĩma, makogora makogora, no na muogora muogore kĩrĩma, muogore kĩrĩra, gĩtirĩ hĩndĩ gĩkaga kũrũgama ũrĩa Ngai endaga. Tũgĩkinya hau tũkauga atĩrĩrĩ, njiarwa cia Gĩkũyũ, ũndũ ũcio nĩ wokire ũtwarĩtwo na njiarwa na arathi a Gĩkũyũ, na njiarwa na arathi a Gĩkũyũ, na njiarwa na arathi a Gĩkũyũ, nginya mwaka wa 2019 kũrĩa rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwathire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga kĩu gĩa Zayuni, magĩkĩhandĩra Ngai kĩgongona gĩa ũthamaki. Naguo kanitha wa Yeshua arũmĩrĩri ake arĩa mamwĩtĩkĩtie na matarĩ a matũhũhũ, arĩa moĩ Jesu wa mũico wĩtagwo Yeshua, nao nĩ mathire o kĩrĩma kĩu mwaka wa 2019 na makĩmũhandĩra kĩgongona gĩa thakame ya mũthamaki witũ ti Jesu, nĩgetha ũthamaki wa Ngai ũkambĩrĩria kwĩhanda. Fast forward, maũndũ macio mothe nĩ makĩhunjirio, nĩ tũmomorete magongona maingĩ mũno marĩa magiragĩrĩria ũthamaki. Ona nĩ tũramomorire kĩa mũico pyramid ĩrĩa ĩrĩ Uhuru Park, ĩrĩa yahandĩtwo nĩ kanitha ũrĩa mũnene mũno thĩ ĩno, atĩ nĩgetha ũthamaki ndũkanaume bũrũri ũyũ, na nĩgetha Jesu witũ Yeshua ndakanoe, Jesu wake na nĩwe Osiris akanoya. Nĩ wakĩmenya na nĩ wekĩrire, nĩ twagĩthire kĩu nĩkĩo kĩa mũico tũrakĩmomorire nĩgetha ũthamaki wĩhande. Nĩ tũgĩthomithĩtie andũ ũhoro wa ũthamaki ũrĩa tugire mweri 26 wa mũgwanja nĩ twathire kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga na tũgĩkĩhandĩra, tũgĩkĩ establish, tũkĩhanda ũthamaki na matharaita mothe na mathaga mothe ma ũthamaki. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ ũthamaki ũcio woe bũrũri ũyũ, weherie thirikari ĩrĩ ho, thirikari yothe to ya Ruto, thirikari ya ũthamaki wa Ruto, tondũ no ũthamaki ũrĩa wa kana wa Uhuru, thirikari ĩyo ya kanitha ĩyo yaregire kũhunjia ũthamaki, ona biacara iria ciothe itarũmagĩrĩra watho wa Ngai. Na nĩkĩo andũ marauga gũtirĩ mbeca maharĩte, tondũ tũrĩ hĩndĩ ya paradigm shift. Tũkiuma ũthamaki mũkũrũ tũgĩũka ũthamaki mwerũ wa Ngai. Na nĩgetha gũthiĩ ũguo rĩ, ũrathi nĩ wakiugĩte nĩ gũkauma mũndũ mũrũme itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ icio, no mũthĩ nĩ tũgũcitara. Njũĩ icio inya rĩ, nĩ Rwaraĩ, nĩruo rũrĩ kĩanda gĩkĩ haha, itũra rũrĩ kĩanda gĩkĩ haha. Mwĩroi rũrĩ haha, Rwaraĩ. Rwaraĩ rũrĩ haha. Nĩguo. Rwaraĩ rũrĩa rĩ, nĩ rũnyitanĩte na gĩkira. I mean, nĩ rũnyitanĩte, Rwaraĩ ũguo rũikũrũkĩte ũguo rĩ, rũkanyitana na kĩ? Nĩ gacinga, mũgono na gacinga, nĩ cinga. Rũkanyitana na cinga. Ndauga rũrĩa haha rũgongo nĩ rũnyitanĩte na cinga. Nĩguo. Naguo kĩanda gĩkĩ tũgoka gĩkira, gĩkanyitana na gura. Cigaikũrũka nginya harĩa gati kĩahutio ikĩnyitanĩire. Rũgacoka rũgaikũrũka nginya harĩa kabuta. Koguo Rwaraĩ rĩ, njũĩ ici igĩrĩ mwena ũyũ na iria igĩrĩ rĩ, ikanyitana harĩa kabuta. Koguo itũra rĩu rĩ, nĩrĩo rĩrĩ rĩu tũrĩ. Ũrathi ũkauga kuma itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya, nĩkuo gũkauma mũthamaki ũrĩa ũkahanda ũthamaki wa thayũ, ũcio warĩ Ũgĩkũyũ, ũrĩa ũkahanda ũthamaki wa Ngai, na nĩguo ũthamaki wa thayũ. Na ithuĩ rĩrĩa twagĩũkire rĩ, Ngai nĩ atũnyitithanirie ũrathi wa Bibilia ũcio twaria na ũrathi wa Gĩkũyũ. Koguo mũthĩ rĩ, tũgũkĩte gũkũ itũra rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya, nĩgetha twambĩrĩrie igongona rĩa kũrugũria the harbinger, mũthamaki ũcio wĩtagwo wa thayũ. Ũrĩa ũngĩ nĩ mũthamaki wa athamaki a thayũ. Yeshua nĩ mũthamaki wa athamaki a thayũ. Koguo athamaki nĩ twĩrĩtwo Bible nĩ aingĩ, magakorwo marĩ 144,000 Thĩ yothe na Mwathani nĩatwĩrĩte Kenya athamaki acio hamwe na ahunjia arĩa agacagũra magakorwo me 3,000 na athamaki aya rĩ othe ti arũme, nĩ kũrĩ nginya atumia, koguo nĩ kings and queens arĩa Ngai akamũra. No priest nĩ arũme, mũtumia ndangĩtuĩka mũthĩnjĩri Ngai, mũtumia ndangĩitĩrĩria mũndũ maguta tondũ ndangĩruta mawĩra merĩ, ombe mũndũ tondũ nĩwe Ngai atũmagĩra kũmba, acoke ningĩ aitĩrĩrie maguta. Ĩhĩ, mũndũ mũrũme no ũrathimaga no ũitagĩrĩria maguta, wĩra wa mũtumia nĩ gũcia na nĩ mũtumia nĩ arutagĩra, nĩ arutaga igongona rĩa ũciari o mweri o mweri o mweri. Ngai akĩmwĩtĩkĩria arute magongona merĩ atĩa? Nwanyita? Koguo kahinda kau nĩ gakinyĩte ga kũrugũria mũthamaki ũcio wa thayũ, ti mũthamaki wa thamaki a thayũ, Jesu, mũthamaki ũcio wa thayũ, na nĩwe Ngai atwĩrire etagwo the Habinga. Habinga, yes. Na andũ me mũcene mũingĩ, niĩ nĩ ni Ngai anjĩrire ũhoro wa the Habinga na gũtirĩ mũndũ warĩtie ũhoro wa Habinga mbere yakwa, no twathira gũtinda ngĩaria ngarari rĩ ndiendaga. Mount Kenya Prayer Warriors nĩ ithuĩ Ngai atwĩrire mũndũ ũroka gwathana etagwo Habinga. Koguo mũthĩ tũgũkĩte kũrugũria igongona rĩa kũrugũria, tũkũgĩte kwambĩrĩria process nĩgetha andũ manyite nĩkĩ process ya unveiling ya Habinga, wanyita, na mbũtũ yake ĩtagwo the Habinga's Army, ĩrĩa ĩhana o ĩrĩa ĩtagwo the Gideon's Army, ĩrĩa ĩgũtongoria nĩgetha rĩu ũthamaki wa bũrũri ũyũ ume mathamaki marĩa mekuo ũke ũthamaki wa Ngai, nĩgetha ũcoke ũthereme East Africa, Africa, South America. Nake Mwathani acoka, mũthamaki wa thayũ, wa mũthamaki wa thamaki ya thayũ acoka, Yeshua, agũtheremithie thĩ yothe. Ũguo nĩguo tũgũkĩte gwĩka. Koguo tũgũkĩte gũkũ nĩ twakĩhanda igongona rĩa kũrugũria Mbinga, nĩ twarathima itũra rĩrĩ rĩrigicĩirio, rĩrĩ rĩa Gaki rĩrigicĩirio nĩ njũĩ inya, nĩ twarĩthiũrũrũka na nĩ twarĩhinga na nĩ twahanda kĩgongona gĩa thakame ya Jesu, kĩgongona kĩrĩa kĩrĩ kĩnene kũrĩ magongona mangĩ mothe, tũgakĩnyitithania na kĩgongona gĩake kĩnene kĩrĩa kĩrĩ Kĩrĩnyaga kũrĩa Kĩambuthia, gĩtagwo kĩgongona kĩa Yahweh, kĩa Jehova, kĩa Mũrungu mwene nyaga, gĩa thakame ya Jesu, atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkũhanda kĩgongona gĩkĩ, gũtirĩ mũndũ ũkũhota kũgirĩrĩria kũrugũrio kwa Habinga, tondũ Ngai ũrĩa tũhoyaga witũ nĩwe mũnene biũ, nĩwe mwene Ngai hinya wothe, nĩwe mwene Ngai ũkoragwo mĩena yothe ya rũhuho, na nĩwe Ngai ũmenyaga maũndũ mothe. Ũguo nĩguo tũgũkĩte gwĩka itũra rĩrĩ, tigakorirwo makara kũrĩ kaũndũ angĩamba kuongerera. Nĩ ongerera kamũira njũrĩtie kĩũria kĩu. Nĩ nguongerera kĩndũ. Yes. Na ona ndĩ haha nĩrĩo ndaririkania ũhoro wa Amosi 3 mũhari wa 7 na 8. Amosi 3 mũhari wa 7, na ĩno nĩ ngũthoma. Na ĩno nĩ ngũthoma. Nĩ ama atĩ Mwathani mwene hinya wothe ndarĩ ũndũ ekaga na akaga kũguũrĩria anabii na ndungata ciake. Koguo nĩkĩo message ĩyo yoka kinyaga Habinga thaa ici kũrĩ andũ angĩ marathiĩ makĩonaga. Na ĩkauga atĩrĩrĩ mũhari wa 8, mũrũthi ũngĩrarama rĩ, no ũtangĩtigĩra, mũrũthi ũngĩrarama gũtirĩ mũndũ atangĩtigĩra, nake mwene Mwathani mwene hinya wothe angĩaria rĩ, no ũngĩaga kũhunjia ndũmĩrĩri yake? Koguo ndũmĩrĩri yake yakinya ĩkahunjagio mũndũ ataraigua guoya, na ũndũ wothe agĩka thĩ ĩno nĩ aheaga ndungata ciake. Ngũcokere na ũndũ ũngĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ message nĩ haha WhatsApp, tondũ icio nĩ ndungata ciake ciheirwo. Ĩmwe yanjĩra atĩrĩrĩ, ĩno ĩmwe anjĩra, "Makara, niĩ ndĩ kũrota." Aki explain no ngĩrora haha gatagatĩ-inĩ, anjĩra atĩrĩrĩ, onire ũtheri mũnene kuma igũrũ, nona mũndũ mũnene mũno mũirũ araikũrũka gũkũ thĩ. Kinya nĩ akũnjũrĩtie atĩrĩrĩ, "I was beginning to think I'm going crazy. Imagining things. I'm very relieved to know that I'm sane. I've been petitioning God twice a day to give us Habiga before the end of the year. I'm praying that he manifests." Rĩu onio na kĩroto mũndũ akiuma igũrũ atĩ arahoyaga Ngai eke atĩ Habiga manifest. We aronio na kĩroto, onirio mũndũ kuma na igũrũ mũnene mũno na ũtheri mũingĩ, kinya eciria we kaĩ arate raini, tondũ era andũ arĩa angĩ mauma nao gũtirĩ ũkũnyita. Ũcio nĩ ũmwe. Ũngĩ anjĩra atĩrĩrĩ, na haha nĩ ona no ũrore, "Last night in a dream I saw I saw the incoming king finishing packaging his staff ready to proceed to State House. Atĩ mũthamaki ũcio ũroka ũyũ onio agĩ mũthamaki mwerũ agĩbanga indo, no ũrĩa nĩ kũingatwo araingatwo State House, ũyũ ũngĩ aingĩ. Aingĩre. Ĩyo nĩ message different. Hagĩũka ĩngĩ, ũyũ nake anjĩra atĩrĩrĩ, aheo Isaia 2:1-4, nerwo nĩ ũhoro wa ũthamaki atĩ wa Kingdom of Zion. Rĩu anjũria atĩrĩrĩ, ũthamaki ũcio rĩ, na Isaia ĩyo nĩ ũkwendwo ũthome. Isaia. Isaia 2. Kana ndĩmĩthome haha? Ĩ, mĩthome. Tondũ wĩna Bibilia. Isaia 2. Isaia 2, ona ndona ya gĩthũngũ. Isaia 2:1-4. This is what Isaiah son of Amos saw concerning Judah and Jerusalem. In the last days, the mountain of the Lord temple will be established as the chief among the mountain. It will be raised above the hills, and all nations will stream to it. Many people will come say, "Come, let us go up to the mountain of the Lord, to the house of the Lord of Jacob. He will teach us his ways so that we may walk in his path. The law will go out from Zion and the word from Jerusalem." Ya kana neno anjĩra nĩ erirwo anyite wega. Rĩu ũcio mũthamaki, he will judge between the nation and he will settle disputes for many. They will beat their swords and plowshares and their spears in pruning hooks. Nation will take up swords against nation. Nation will not take up sword against nation, nor will the train of war anymore. Atĩ ũthamaki ũcio woka, kinya nation citirĩrũaga. Mbara nĩ yathira. Mbara nĩ yathira. Erwo anyite hau wega. Tondũ ũthamaki ũcio woka na wehanda, mbara nĩ yathira. Na kinya the train of war citirĩmuvaga. Koguo kinya matharaita ma mbara nĩ magũtuĩka useless, na nations nĩ cigũtiga kũrũa. Harĩa tũrĩ rĩ, ĩtiho nation ciragĩũkanagĩrĩra, tondũ nĩ harathĩtwo. Koguo haha cirokanagĩra rĩ, Matthew 24, nation against nation, kingdom of, 6 6 6 to 7. Matthew 24 6 to 7. Matthew 24 6 to 7, nation against nations, kingdom against kingdom. Koguo hau niho tũrarĩ, na tondũ nĩ harakinyĩte rĩ, koguo thamaki nĩ kwĩhanda ũreha Ũrehanda. Ũngĩ ahe rĩrĩ, Matthew 17, ngĩkĩrĩkĩrie hau ũguo, tondũ nĩ maheire message na nona nĩ andũ different ndakuonia Bamase. Mathayo 10 rĩ, kuma mwathi mwathiĩ mũmahunjĩrie mũkĩmeraga atĩrĩ, ũthamaki wa igũrũ wĩ hakuhĩ. Ningĩ mũhonie arĩa arwaru, mũriũkie arĩa akua, mũtherie arĩa mena mũtherie arĩa marĩ na mĩrimũ mĩũru ya ngothi, na mũingate ngoma. Mũhetwo tũhũ, mũheaneni tũhũ. Koguo na ũthamaki ũcio ũroka, the kingdom of Zion, the kingdom of peace, nĩ about tranquility, andũ kũhona, na andũ ũthamaki ũcio woka gũtigũkorwo na mathĩna. Koguo ũthamaki ũcio the kingdom of Zion ũcio rĩ, mũkui mũndũ atwĩra Revelation na nĩ tũ explainĩte 1,000 years. Koguo nĩho tũrathiĩ na nĩguo mageragia kũhingĩrĩria, tondũ ũthamaki ũcio woka rĩ, nĩ wa Ngai, na nĩguo rĩ Revelation 11:15, na nĩ wĩrĩtwo atĩ ũthamaki ũcio wehanda gũkũ thĩ, kinya igũrũ gũgakorwo na celebration. Koguo rĩ, nona ndungata cia Ngai nĩ ciambirie kũheo, nĩ ciambirie kũheo, na maraheo andũ aingĩ, na nĩ Ngai ũramarĩria. Nĩkĩo ũrona message cia ũthamaki cirauma all over around. Amos 3, ũrathi ũcio ũkĩhinga, tondũ kĩrĩa gĩothe kĩandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ gĩtheru na mũgambo wa Ngai wauma nĩ ũkinyanagĩra, na ndwagaga gũcoka, ndũcokaga ũtahingĩtie kĩrĩa kĩerirwo. Na Bamasi. Yes. Arĩa kaũndũ nguongerera. Ĩĩ, ongerera. Andũ marauga atĩrĩ, mũndũ matugaga ma Kenya rĩ, Jesu ndaugire harĩ makanatha. Tũthomere Luka 11 kamũhari ga 31 na 32. Thome Tondũ Jesu we mwenyewe twari ũhoro wa Queen Sheba na ũhoro wa Gĩkũyũ ũrĩa arĩ njiarwa ya Queen Sheba na ũrĩa erirwo na ũrĩa Gĩkũyũ werirwo nĩ ũkahanda ũthamaki na nĩgetha ũthamaki wĩhande gwatuĩkĩte nĩ gũgoka judgment tondũ ũthamaki ũrehanda na judgment. Jesu nĩ aririe ndeto icio, Jesu we mwenyewe, nĩgetha ũmenye kanitha yaragia matũhũhũ, maugaga nĩ ithuĩ twaragia matũhũhũ, menye maragia matũhũhũ rĩ. Jesu nĩ aririe ũhoro wa descendants cia Queen Sheba na nĩ twarĩtie tũkauga Gĩkũyũ arĩ mwana wa Menelek na Menelek arĩ mwana wa Queen Sheba na Menelek arĩ mwana wa Queen Sheba na King Solomon. Koguo ũthamaki, koguo Gĩkũyũ angĩkorwo arĩ grandchild ya Queen Sheba nĩ kuga raini ĩno no ĩrĩa ya Daudi na nĩ ĩrĩa ya Solomon. Jesu ti Jesu wao, Yeshua ũrĩa wa marĩha maciarĩ nĩ aririe ũhoro wa njiarwa cia Queen Sheba iria irĩ Zefania ithatũ. Jehova erire ndungata yake Zefania atĩ kĩanda wa njũĩ cia Kush, na nĩ tũĩ Kush nĩ kĩanda wa Ethiopia, na rũĩ rwa mũico rwa Kush nĩ Uasonyiro, ũguo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ, na noruo rũĩ rwa mũico kĩanda wa Ethiopia. Andũ akwa mahurunjũkĩte kũu nĩ makandehera magongona, na nĩ tũĩ ciana icio cihurunjũkĩte rĩ nĩ njiarwa cia Queen Sheba. Jesu we mwenyewe nĩ aririe ndeto icio makara. Na tũthomere Luka 11 na 32 kamuhariga ka 31 na 32. Na rĩrĩ, mũthenya wa ituĩro mũtimia ũrĩa warĩ Queen wa Sheba nĩakarũgama na igũrũ na athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩaumire bũrũri wake agĩthiĩ rũgendo rũraihu mũno nĩguo agathikĩrĩrie ũrutani wa ũũgĩ wa mũthamaki Solomon. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ mũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Thoma 32 tũmenye ũhoro wa Jona. Mũthenya wa ituĩro andũ a Nineve nĩ magokĩra na igũrũ mathitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩ meririre hĩndĩ ĩrĩa Jona amahunjĩirie. No rĩrĩ, haha nĩ harĩ mũndũ mũnene gũkĩra Jona. Wanyita neno nĩwe cokeretwo Mathayo 12 12 kamuhari ka 22 na cierĩ nĩ Jesu, nayo nĩ tũreke tũthome. Ithagithome mone to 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 Luka wa ripotire ona Matthew nĩ athikĩrĩirie na agĩka atĩa na akĩigua. Luka 12 Matthew 12:42. Mũthenya wa ituĩro Queen wa Sheba nĩakarũgama na igũrũ athitange andũ a rũciaro rũrũ, nĩ ũndũ nĩathire rũgendo rũnene kuma bũrũri wake nĩgetha akaigue ũũgĩ wa Solomoni. Ngũmwĩra na matĩ haha nĩ harĩ ũndũ mũnene gũkĩra Solomon. Exactly, nona koguo nĩ mugaga atĩ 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 nĩ ithuĩ twĩtuaga atĩ andũ a kĩrĩma gũtirĩ kĩndũ ta andũ a kĩrĩma. Jesu we mwenyewe nĩ augire rũciaro rwa Queen Sheba judgment, na rũciaro rwa Queen Sheba nĩ Gĩkũyũ, Embu na Mĩrũ, Ikamba, tondũ Ikamba nĩ Icakamũyũ na Minji Kenda. Rũu nĩ rũciaro rũu ndũgũka rwokire, nĩo metagwo Thagicũ. Rũciaro rũu thukũ cia mũico nĩruo rũgacirithia thĩ nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩhande. Tondũ ũthamaki wokaga na gũcirira. Kũrĩa andũ maratwĩra atĩ tũraria matũhũhũ rĩ, mathomaga Bible ĩrĩkũ? Ĩyo Bible athoma nĩ nyandĩkĩte? Kũrĩ Bible ndĩndandĩka? Aca. Aca. And by the way, wĩrage andũ atĩrĩrĩ, Bible to ĩrĩa yaumire na Mũroma. Mũroma andĩkire Bible yake 333 to 372 AD. Nake Mũethiopia kũu Gĩkũyũ aumĩte andĩkire yake 400 AD. Na Bible ĩkĩandĩkwo Gĩkũyũ nĩokĩte bũrũri ũyũ. Jesu agĩciarwo Gĩkũyũ nĩokĩte bũrũri ũyũ. Koguo ũhoro wa ũthamaki wa Ngai ũcio wokaga Gĩkũyũ nĩ aũĩ ona mbere ya mũkoroni eke atĩa, tondũ nĩ ũrathi ũrĩa wandwarire kũharĩrĩria ũthamaki. By the way, niĩ ndiatũmirwo na ũrathi wa Bibilia, ndambire gũtũmwo na ũrathi wa Gĩkũyũ, na nĩwe nĩheanĩte rũgano rũrũ. Ngĩtũmwo kũrĩ athuri a Gĩkũyũ ngĩmoria ta thiĩ ta njĩrai atĩrĩrĩ maũndũ matatũ. Gĩkũyũ nĩ gũka okire kũrĩ igongona, kĩgongona okire nakĩo nĩ abatire kũhandĩra Ngai kĩgongona, nĩ kĩgongona gĩake kĩu abatire kũmũhandĩra. Athuri a Gĩkũyũ makĩnjĩra nĩ gĩa ũthamaki. Mũthuri ũcio nĩwe warĩ wa mbere kũnjĩra ũthiĩ ũthome mbuku ya Lawi 1 kamũhari ga 13 ũrĩa mũkaruta kĩgongona. Na mũthuri ũcio General Chui agĩkua, twamũthikire na kĩgongona gĩa Gĩkũyũ na tũgĩta nginya Kristiano nĩo marĩkirie. Na agĩkua nĩ a professor agakauga ndathiĩ Ũthamaki-inĩ wa mũthamaki wakwa ti Jesu. Wanyita. Koguo ũrathi ũyũ wa ũthamaki rĩ, ndũnoka na mũthũngũ na nĩkĩo matiwerewaga. Andũ arĩa mathomaga theology matingĩũhara. Tondũ mathiĩ gũthomithio theology mathiaga indoctrination. Wanyita, kanitha iria ingĩ mathiaga kĩndũ gĩtagwo hypnosis. Na hypnosis ĩrĩa nyingĩ ĩrekwo nĩ makanitha tondũ ĩratongorio nĩ the underworld, marekwo nyamũ ciĩtagwo enchantment, kũrogorio na kuohwo na magongona, magatiga gwĩciria, ũmenye matieciragia Bamasi na ti kũmaruma rĩ. Nyamũ icio ciothe twathoma rĩ, twathoma Bibilia, eheria ha Gĩkũyũ. Macio mangĩ tuothe twathoma tweheana ngerekano na Gĩkũyũ rĩ, twathoma Bibilia. Ĩtiguo? We nĩwe wandĩkire Bibilia, nĩ Makara wandĩkire, na nĩ ndandĩkire, nĩ Mũgocoko ũrĩ haha wandĩkire kana nĩ Wambũgũ wandĩkire. Na nĩkĩ gĩtũmaga mũge tũraria matũhũhũ? Ngwĩre atĩrĩrĩ, wa mũico mbere ya ũnjũrie ciũria ciaku. Mount Kenya Prayer Warriors ithuĩ twatũmirwo tũkahande ũthamaki. Na reke ngwĩre Bamasi. Rĩu angĩra andũ mathiĩ makorie Ngai. Thaa ici nginya thaa ici anake me Nyĩrĩ matũmĩtwo na ndũmĩrĩri ya kũhanda ũthamaki. Andũ arĩa mahũragĩra thimũ nĩ waingĩ. Na rĩrĩa twaugire atĩ ũthamaki nĩ wa ndirĩ, nĩ kuonaga andũ arĩa marĩ andũ arĩa mara Ngai aragĩria matiatwĩrire tũrĩ a matũhũhũ. Nĩ ma understandire. Ũngĩona mũndũ tũrumaga atĩ twaheanaga ũrathi wa maheni na ndanyitire rĩ, ũcio ũmenye ndakoragwo kĩgongona-inĩ gĩtheru kĩa Yeshua. Ũcio ũmenye ndakoragwo arĩ ndungata ya Yeshua. Ũcio ũmenye ndakoragwo arĩ ndungata ya Mwene Nyaga, nĩ ndungata ya Theta. Acio Ngai ũcio wao metaga Theta na nĩ ndungata cia matũhũhũ. Wanyita? Wa mũico Bamasi ngwĩre atĩrĩrĩ, na njũĩ ndũrenda kũnjũria kana nĩ ũkũnjũria kana ndũkũnjũria. Andũ nĩ maheanĩte matũhũhũ maingĩ mũno. Kĩu nĩ kĩũria He mathamaki ndakũria. marĩa mothe morathi marĩa mothe tũhe nĩ maingĩ mũno mahingu. Maingĩ. Na ũrĩa ũtahingire rĩ no wa June. No ũcio tiguo ũrathi wa mbere bũrũri ũkũheanwo nĩ ndungata ingĩ ũkaga kũhingia. Na ti kuga ndungata icio nĩ ciaragia matũhũhũ. Ngwĩciria akorwo nĩ ũgũkorwo wĩna kahinda rĩ, nĩ tũkwaria ũhoro wa ũrathi ũndirĩaga nĩkĩ tondũ wĩ Bibilia-inĩ. Nĩwanyita? No niĩ Bamasi nĩ ngenete toguo makara gũtũmĩra message icio. Tondũ ndungata cia Ngai nyingĩ nĩ cindũmagĩra message. Ikanjĩra mũkui mũndũ na ndũkamake nĩ kũrumwo. Ithuĩ Ngai nĩ atũconfirmĩire maũndũ macio waragia nĩ ma. Mama. Na ũguo mwaragia mũrĩ ndungata cia Mount Kenya Prayer Warriors, a Makara, a Heleni, a ũ, nĩ Ngai nĩ atũconfirmĩire mũtiaragia matũhũhũ. Na Ngai nĩ atũconfirmĩire mũrĩ ndungata ciake. Tondũ Ngai no nginya agakũ-vindicate. Na Ngai agĩcoka akiuga atĩrĩ, atũra magĩtũrumaga na matũhũhũ, Magana ta mathomere Isaiah 54 verse 16 and 17. Na ũthome na Gĩkũyũ. Andũ mamenye ũrĩa Ngai augĩte, ũhoro ũyũ inyuĩ mũtindaga mũgĩtũruma, na mũtindaga mũgĩtũcambia, mũmenye tũrĩa Ngai mũnene augĩte atĩrĩrĩ, ta thoma. Isaiah Ndikwaria 54. kĩrĩa nĩho ngũrĩkĩria. 54, na ũthome na Gĩkũyũ 16 nginya 17. Na ũthome kahora. Ũcio ũyũ nĩguo mũgambo ũrĩa ngũmatũmĩra. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ nyũmbaga mũturi, nake agakia mwaki agatura indo cia mbara. No nĩ niĩ nyũmbaga mũthigari ũrĩa ũtũmagĩra indo cia mbara akoragana. Gũtirĩ indo cia mbara ithondekagwo igathondekwo cia gũkũhũra, ikahota gũkũhũra. We nawe nĩũrĩkiragia mũndũ o wothe ũrĩa ũrĩgũthitangaga. Rũgama hau, nĩũrĩkiragia mũndũ wothe ũrĩa ũgũthitangaga. Nĩkĩ? Tondũ ona mũthamaki witũ Yeshua rĩrĩa okire rĩ, nĩmamũrumire, nĩmamũnyararire. Ona maugagaragia matũhũhũ, ona nĩkĩo mamũragire. Auga maragia matũhũhũ ũrathi ndwahingire. Ndwahingire. Niĩ ndarĩkia, unless Makara arĩ na ũndũ, kana ũgĩtũria ciũria. Makara ndiũĩ kana nĩ mbere ya njũrĩtie ciũria. Ĩĩ, Okay. nguongerera o ĩno ya Isaiah 54, Yes. nguongerera atũmwo 13 mũhari wa 40. Atũmwo nĩ New Testament. Isaia yuma Volume, volume Makara. Atũmwo 13 mũhari wa ona ngũmambĩrĩria 40. Menyererai nĩguo ũhoro ũrĩa waririo nĩ anabii ndũkanamũkinyĩre rĩrĩa moigire atĩrĩrĩ, thikĩrĩria inyuĩ anyũrũraniai aya, makai na mũkue, amu ũndũ ũrĩa ndĩreka ũmũthĩ mũtikũwĩtĩkia ona mũndũ angĩmũtarĩria. Tondũ ũndũ ũrĩa Ngai aroka gwĩka, ona mangĩtarĩrio, matingĩwĩtĩkia, Tondũ nĩ ũndũ mũnene mũno na matũ mao matireciria no gwĩkĩke ũguo. Na tondũ nĩ anyũrũrani ona matithikagĩrĩria. Nĩkĩo marerwo mamake na makue tondũ ũndũ ũcio no nginya ũhinge. Na mũgambo wa Ngai rĩ wauma rĩ ndũcokaga ũtahingĩte. Ona Jesu erĩtwo ndangĩthe mahĩndĩ make matikaunwo. Ũngĩthiĩ kinya Jona harĩa kĩanda eri aya angĩ maunangirwo magũrũ nowe ndaunangirwo. Nĩ Jona, nĩ Jona 7 Jona 19 kuma 31 gũikũrũka ũguo. Jona atĩ ũrĩa tondũ kwarĩ kwandĩke matigeka atĩa matikaunangwo matikaunangwo na matiunangirwo. Na nĩkĩonaga Bamasi no tũgwĩtaga gũkũhe ũrathi wa Ngai kana nĩ manyũrũranie kana nĩ mwage kũnyũrũrania no nginya tũrĩheana na gũtirĩ ũrathi tũrĩ twaheana Mount Kenya Prayer Warriors ũtakanahinga ona wacere ona wacererwo na no ũrĩhinga ona marĩa mationaga marĩa mahingĩte monaga o kau kamwe atĩ ũthamaki ndwehandire ndwehandire July Juni no nĩwehandire July monaga hau atĩ mũtongoria ũrĩa haha bũrũri ndeherire hau noho monaga no maya mangĩ nĩ mahingu ona ũcio akinya kwehera no akehera o makĩonaga o makega gwĩtĩkia na nĩo makagĩa nakĩ nĩ ũthiĩ tũkagĩa gĩconoko atĩ twage kwaria ndeto cia Ngai tondũ nĩ mararia mere manĩrĩre anĩrĩrai nĩguo mwerwo.